Kũringana na ũguo ndathikĩrĩria mũtumia ũyũ, mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo nĩ ũyũ na mũirĩtu ũcio ũngĩ. Kũringana na watho ndũtambũraga kana nĩ ũhikĩte kana kana nĩ ũhikĩte. Kũringana na watho tugaga nĩ mwana wa mũkui, irregardless nĩ mũhiku kana ti mũhiku, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgaya nyina kana ithe. Watho ugaga igoti nĩrĩo rĩ Woria presume ũhoro wa ciana cia Ngũgĩ kana Ona Nĩkĩo nĩkĩo ndĩrenda mbeca ũhoro gũcokeria. ona wa Ngũgĩ kana nĩ mũkuũ kana ti mũkuũ. Ithuĩ tũtingĩhota kuga kana mũndũ nĩ mũkuũ kana ti mũkuũ. Angĩkorwo mũrũ wa maitũ ndarĩ na taitũ rĩ, na mũtumia ũcio athikirwo kwao rĩ, mangĩũka kũnjĩtia mũgũnda atĩa? Mũgũnda ũyũ ũretio rĩ, twambe ũnyite na njĩra nguhĩ, mũgũnda ũyũ ti waku. Wambe ũnyite mũgũnda ũyũ ti waku, nĩ wa mũkui. No wĩcirĩrie mwaka ũrĩa akuĩte. Ndigwĩciria. Akuire mwaka ũrĩkũ? Guessing, please. Yes. Onakorwo wĩ judge. Onakorwo wĩ advocate. Akuire rĩ? 1974. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Ĩyo no njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgũkinyĩra na njĩra yerekereire. Maita maingĩ tũkwĩraga nĩ tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkuonia njĩra, ona ningĩ gũkuonia njĩra ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgerera, na gatatũ gũkuonia maũndũ arĩa andũ makoragwo makĩgerera, mamwe me maritũ na mamwe me mahũthũ, magakũhĩigia nĩgetha ũtũro waku ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhũtha. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tondũ nĩ tũrĩga gũkorwo tũgĩkũrehera rũgano rwa mwanya mũno, na nyambe ngũtarĩrie ngwĩre nĩ atĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a, mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Murang'a, kũndũ kũrĩa ũngĩũka na wĩke maũndũ ma bata mũno ma mwanya mũno. Gũkũ kwĩna swimming pool, kwĩna nyũmba cia gũkoma, kwĩna camping site, kwĩna no ũrehe mohiki, no ũrehe mothoni, na no ũrehe ciana ciaku nĩgetha cituĩke cia gũkorwo cigĩthakĩra kũndũ gũkũ, nĩ tondũ nĩ mũkawa wa mwanya mũno na mũkawa wa goro mũno. Wĩ gũkũ mwena wa Mũkũyũ, mwena wa Murang'a county, na no ũcere nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa mekuo. Nĩ twĩrĩga gũkũrehera rũgano rwa mwanya na rwa goro mũno, rũgano rwĩgiĩ Jane wa Mũhu, na tũkĩigua rũgano rwake rwĩ rũritũ mũno, na andũ aingĩ mũno makĩũria tũngĩhota kũmũteithia na njĩra ĩhana atĩa. Magucanagĩria mũgũnda na mwarĩ wa nyina. Na ũmũthĩ twakorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩa mwanya mũno, twethe wakiri nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria hihi rĩ, gatagatĩ ka wa Mũhu na mwarĩ wa nyina rĩ, nũ ũbatiĩ kũgaya mũgũnda? Hihi rĩ, mbara ici cirathiũrũrũkĩria mũgũnda ũyũ rĩ, cingĩhota atĩa kũninwo na njĩra ĩhana atĩa? Ũcio noguo wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe, na nĩguo tũgũthiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora wakiri nĩgetha akorwo agĩtũteithĩrĩria tũkorwo tũkĩhote gũkorwo tũkĩmenya hihi mathĩna maya mangĩhota kũninwo na njĩra ĩhana atĩa. No nĩ wega ngũririkanie nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo New Day Housing Limited, arĩa nĩ endia a mĩgũnda na mburoti ngũthi ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ wega ngũmenyithie atĩ mena mburoti kũrĩa mwena wa Joska Ndobo-inĩ, kilomita 10 tu kuma barabara ya Kangundo. Mburoti cina kũndũ kwĩna barabara, maĩ, makanitha, mathukuru, na hihi nĩ gũthiĩte na gũgakũra na njĩra yerekereire. Nĩ wega ngũmenyithie nĩ atĩ mburoti nĩ cia mũigana wa 40 by 100. Mburoti irendagio ciringi 500,000, no rĩu thogora nĩ ũrĩkĩtie kũringwo ithanwa nĩ tondũ nĩ ciringi 460,000 nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra mburoti yaku kũndũ kwega, na hingo ciothe twaikara tũgĩkũringagĩrĩria ũkorwo wĩna kaburoti gaku, hihi ũkorwo wĩna kũndũ kwĩna mũciĩ na ũkorwo ũkĩenda gũikara maica mega. Mburoti icio no wake na no ũrĩme nĩgetha maica maku matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Ningĩ nĩ marĩ na mũgũnda ũngĩakwo petrol station kũrĩa gwĩtagwo Garissa Road, kilomita 5 tu kuma mwena wa Mwingi, na hihi mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũgĩturuma bara, na mũgũnda ũcio ũrendio 1.2 million per acre, na no ũhote gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao nĩgetha wĩgĩre kamũgũnda nĩgetha maica maku matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Tũtigakorwo atĩ tũkwĩraga ũhoro wa mũgũnda na we ndũgũraga. Nĩ wega ngũtarĩrie kũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtũngana hamwe nao nĩgetha ũkorwo hihi ũgĩmacerera. No ũthiĩ mwena wa Thika Garissa Road, Emco Plaza gatagatĩ ga Total Petrol Station na Shell Petrol Station, Emco Plaza, room 206 ngoroba ya kerĩ, kana ũhũthĩre namba ici ũrekĩrĩrwo haha nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao, wĩgĩre kamũgũnda nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Reke tũnyitane ĩmwe kwa ĩmwe na wakiri nĩgetha hihi atũtarĩrie hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgerera nĩ atũteithie wa mũhu nawe ũtuongerere ideas. Asanti. Mwĩroreri wakwa, o tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra nĩ wega kũmenyithia nĩ atĩ nĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩkinyĩra rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo wa mũhu nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũkũmũteithia. No ũmwe wa mathĩna marĩa akoretwo namo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda na ũrĩa angĩhota gũteithĩka nĩgetha agĩe na taitũ, na arĩkia kũgĩa na taitũ no wĩrĩga kũigua rũgano atĩ ona sister yake no araiga no arenda mũgũnda. Macio mothe nĩmo tũkwenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria, na nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria wa mũhu na njĩra njega nĩgetha amenye kĩhoto gĩake. Kĩndũ kĩmwe tũngĩka tu no kũrehe wakiri, nĩgetha wakiri amũteithĩrĩrie nĩgetha amenye hihi mawatho mathiaga atĩa, hihi amenye sister yake ekũrora nakũ, na amenye maũndũ macio mangĩ me mothe. Koguo nĩkĩo gĩatũma Gĩgatũma tũke haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũhoro ũrĩa tũgwĩka, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũteithia, na hihi ona tũhote gũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ. Wakiri, wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega mũno. Ha marĩtwa magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga James Kimani Gĩthĩga. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩthĩga nĩ rĩtwa rĩa mbeca. Karibu sana. Asante sana. No mũratungata andũ? No tũratungata andũ ma. Ĩĩ, ĩĩ. That is so good. Nĩ ũhoro mwega mũno. Mũtumia etagwo wa Mamuhu, nĩ ũkũgeithia andũ, ta mageithie ũkĩmere no ũhorokete. Jesu akumio. Amen. Harĩtwa nĩ Jane wa Mũhu, mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani Jesu. Ndetirwo rĩtana mwaka wa 2002, Januarĩ mweri 22, ngĩkũrwo na ngĩribaribwo, ndĩmũira na ngoro yakwa Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ ahonokagia atumia, akahonokia athuri, akahonokia anake, akahonokia airĩtu, nĩ tondũ kĩ mwĩrĩ na thakame. Ndĩ mũtumia, ndĩna mwanake wa 1979, no thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ ndĩ mũirĩtu. Nĩ ndĩrera Mwathani Jesu ndigaikũrũkĩre mĩikũrũkĩrĩro na nyambatĩre mĩambatĩrĩro, nganatuĩka wa kũũrana na acio maregete kiugo kĩu kĩa Mwathani Jesu. Ndĩ o mũhonoku mahinda ma mĩaraho, ndĩ mwamũre kũrĩ iheo kenda, iheo icio kenda nyamũrĩtwo location 8, itũra nĩ gĩtaro, ndĩ wa mũthuri ti kĩmotho wa maingĩ nĩwe baba. Ndĩ mwamũre kũrĩ iheo icio kenda nyamũrĩtwo, kĩheo kĩa mbere nĩ mahoya, igongona kenda nĩmo matũra kenda, ndikĩiguĩte mathangania, njugĩte Jesu nĩ Mwathani. Thank you, thank you, thank you. We ndiũ kana we wĩ mũribaribi, wakiri? Ndiũ kana inyuĩ nĩmũhotaga gũtarĩria kamũrĩa. Thank you. Rĩu rĩ, wakiri, karibu sana. Asante Ah, nĩ sana. tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na nawe. Sawa sawa. Hihi no twende, tondũ twĩna maitũ haha ũguo, nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria kesi yake, nĩ tondũ hihi tũgũthiĩ o tũkĩmũragia cio nĩgetha tũhote hihi kũmenya ũrĩa tũngĩmũteithia. Ah, nyita gaka nĩgetha tũtaragĩrie twĩ hakuhĩ nawe, na nĩ ningũkorwo ngĩkũria cio nĩgetha wakiri akorwo akĩmenya. Hihi nĩ wega ũtarĩrie wakiri, hihi mũgũnda watigĩirwo atĩa, kana mũgũnda wanyu gwathire atĩa nĩgetha ũtuĩke nĩ watigĩrwo? Mũgũnda ũcio rĩ, niĩ nĩ ndahikire Iĩgo, na thutha wa kũhika Iĩgo ngĩhikio nĩ mwanake wĩtagwo James Maina. Endagia bangi na nĩ akĩnyuaga njohi. Rĩu ndaikaraga o ngĩcokaga gwitũ, ndacokete maita mana, no rĩa matano rĩ, mami ndarĩ ho, no aciari makĩrĩ ho, mami mũkũrũ na mami mũnini. Nĩguo ndoka rĩ, ngĩthiĩ kwa my brother ti Samson Ngũgĩ, akĩnyingata ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ. Anyingata rĩ, nĩ ndathire kwa mũthuri ti kĩrĩa Kaminda, nakuo kũu ngĩikaikara. Kaminda nĩ kũhikia kũhikirie? Mũtumia ũcio wake etagwo Waigwa arĩ ho rĩ, marĩ ndũgũ na mami witũ. Rĩu nĩ magĩcokire Kaminda akĩnjĩra nĩ thiĩ kwĩ mami mũnini tũkarĩanage nake. Haya, agĩcoka akĩnjĩra nĩ thiĩ kwa mami mũkũrũ tũkarĩanage nao. Kũrĩana atĩa? Rĩu ti ũrĩa arakĩnjĩra mũthuri ũcio. O nĩ mũthuri waku mwahĩtania? Nĩ mũthuri wa itũra. Rĩu ndauma kwa mũthuri wakwa, hĩndĩ ĩyo ndokire kwa Ngũgĩ, Samson Ngũgĩ, akĩnyingata ũtukũ. Rĩu nĩ tuonanie na mwarĩ wa baba, tuonana nake eho etagwo Njeri wa Mũthigoro, no ithe agĩtagwo nĩ wa mĩkanda gũkũ Gĩtaro, nĩ mwarĩ wa baba. Thutha wa gũikara kũu rĩ, nĩ mũndũ ena thĩna onagwo tarĩ mũgũrũki. Nĩ anjĩrire atĩ ndĩrathiĩ ngĩũnganagia maratathi na ndĩrathuguma nyũmba, ahete nyũmba tondũ anake ake maikaraga Nairobi. Nĩguo acokire akĩnjĩra ndakorwo nĩ mwanake wake nĩ akũhũra. Nĩguo akĩnjĩrire njehere, ngĩthiĩ kwa mũtumia wĩtagwo Erithi wa Maitha. Ũcio nĩ mwarĩ wa baba, tondũ baba wao na baba witũ rĩ, maumĩte nda ĩmwe, na arĩ mũhonoku kwa AC. Rĩu nĩ akĩnjoire na akĩnjoya rĩ, niĩ ndauma kwa mũthuri twacirire na mami mũkũrũ na mwarĩ wa maitũ na tata, makĩnjĩra ndathiĩ ndarĩmia, ndathiaga kĩbarũa ngeria ũrĩa ngũhitha mbeca. Niĩ Ngũgĩ nĩ ndakĩhithire 2500, na mwanake wakwa nĩ acokire kũnyitwo na ibuku rĩu rĩa akaunti, ndarĩ na akaunti ya posta nĩ mũthuri wakwa. Rĩu akĩnyitwo narĩo rĩ, rĩu nĩ akĩhithĩte rĩ, nĩ ndakĩingatirwo. Tũtarĩrie nĩ rĩrĩ, wokire atĩa nĩgetha rĩu gũtuĩke rĩu mũgũnda, kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana, nĩgetha wakiri akorwo akĩmenya? Twarĩ kenda, no mami agĩkua rĩ 1988 rĩ, Anjĩrire twana twake tũtano rĩ, Nĩ twakuĩte. Twarogetwo nĩ mũiruwe nĩguo anjĩrire nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩkũ, tondũ mũgũnda waigithĩtio nĩ Macari wa Maingĩ nĩwe baba mũkũrũ. Ĩĩ rĩu niĩ twagĩikara thĩ nĩ ndakĩrirwo ngĩake. Thutha Rĩu rĩ, tũkwenda tũthiĩ ikinya nĩgetha wakiri akorwo akĩmenya. Mwaciarĩtwo mwĩ kenda no ciana ithano nĩ ciarĩkirie kwehera. Rĩu nĩ cieherete rĩu ciatigarĩte inya. Stephen Kĩragũ, Samson Ngũgĩ, Mary Gĩtaro na Jane wa Mũhunĩni. Nĩwe ũyũ. Good. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ, mũgũnda ũcio nĩgetha ngorwo ndĩ naguo rĩ, ndagĩaka rĩ, Ngũgĩ nĩ ahũrire mũno. Ngũgĩ nĩ brother yaku. Ĩĩ, nginya agatheca na rũhiũ haha kũgũrũ nĩ ũrona wakiri haha ũguo. Ngĩũrĩra kwa mami mũkũrũ rĩu nĩguo ndathiaga thibitarĩ Mũriranja, ngĩtumwo ndigi inya. Rĩu ndagĩikara kũu mũciĩ thutha wa gũthĩnia mũno rĩ, nĩ acokire kĩrĩa Ngũgĩ witũ akĩndema guoko haha na rũhiũ. Rĩu kanyũmba kau rĩ, akaringaga na ithanwa. Rĩu aringa na ithanwa rĩu ngĩona njĩra ĩrĩa njega rĩ, no njũrĩire gwa thirikari ngĩthiĩ Kahuro. Na ndagĩthiĩ Kahuro rĩ, nĩguo acokire agĩkĩnyitwo. Akĩnyitwo rĩ, agĩũka akĩohwo njera. Akĩohwo njera nĩkuo agũrũkĩire. Akĩgũrũka agĩtanĩrwo nĩ borithi cia prison niĩ ndikĩũĩ ũrĩa akĩrutirwo kũu. Agĩũka rĩ, nĩguo mambĩrĩirie mwarĩ wa maitũ Mary Gĩtaro rĩ, makiuga na tata atĩ nĩ niĩ ndaroga, nĩ niĩ ndogete Stephen Kĩragũ na Ngũgĩ, nĩ niĩ ndutĩte wĩra ũcio nĩgetha ndigĩrwo mũgũnda. Mbere ĩyo Ngũgĩ rĩ nĩ agũrũka. Ĩĩ. Ĩ nake Kĩragũ ekũ? Kĩragũ nake atũire Nairobi. Rĩu atũra Nairobi rĩ, arĩ na mũirĩtu niĩ ndiarĩ wakwa arĩ nake. Hĩndĩ ĩmwe okĩte akĩnjĩra ena mũirĩtu na ndarona ta akainũka. Ngĩringwo nĩ tha. Rĩu thutha wa gũthĩnania mũno rĩ, nĩ twekire atĩ Ngũgĩ nĩ agĩrire tata, tata ndakuĩte, na mũthuri wa itũra ndakuĩte, na mũtumia ti Cecilia Njeri magĩgĩũka. Magĩũka wa mũrũ wa baba rĩ, nĩ twaikarire thĩ, twagĩikara thĩ rĩ, gũgĩtuĩka ngĩkĩũrio nĩ mũthuri wa itũra atĩrĩrĩ etagwo Mbuki, nĩũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nyina akĩmotho? Rĩu Ngũgĩ nĩwe ũgĩrĩte tata oĩ agũcoka mwena wake. Rĩu ngĩkĩmera niĩ ndĩrenda o mũndũ anengerwo kĩndũ gĩake nĩgetha mũndũ erigĩrie. Mwana wakwa Kĩmotho akiuma na njĩra rĩ, ũrĩa ndaumire Iyego ngĩũka kwa Juliana Wanjirũ na Kĩmotho baba rĩ, nake akona gwa gũka. Nake tata nĩ akĩũririo nĩ mũthuri wa itũra, ciana ciaku rĩ, ũrenda ndĩcihe mũgũnda atĩa? Augire maita matatũ, ĩke we Mary Gĩtarũ arauga atĩ ĩka ĩmwe nĩyo atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo rĩ, nĩ ĩrĩa mami mũkũrũ atũire augaga atĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo ĩka ĩmwe. Rĩu niĩ thutha wa gũthĩnio mũno rĩ, mami nĩ anjĩrire itaumĩte kwa mũthuri, tũke na Kĩmotho nĩwe mũthuriwe, nĩwe nduĩte mũthuriwe nĩ ihu rĩa riko. Na mbara nĩ yagĩthire na mbere, nĩguo ndagĩũkire kũu mũciĩ. Ndagĩũka mũciĩ rĩ, he mũtumia maceraga nake wĩtagwo Esther Wanjikũ, aumĩte na gũkũ Kawangware. Rĩu tondũ rĩu nĩ akĩonaga atĩ rĩu nĩ kĩrĩa nĩ ta ngũkĩũra rĩ, akĩmwĩra niĩ mũgũnda rĩ, ndatigĩra Jane wa Mũhu, nĩwe kĩhĩ gĩakwa, nĩ mũirĩtu wakwa. Mũgũnda wothe nĩwe watigĩirwo. Ĩĩ, rĩu ngĩmũria nĩguo ĩĩ, ndamwĩkaga tũũndũ twega rĩu ngakĩmũheaga kanyamũ ũguo no katũboco ũguo na tũbebe, akorwo nĩ ena gathĩna ngamũhe ta kĩbaũ ũndũ mũthuriwe akuire tũrĩ o nake. Rĩu niĩ nĩ ndamenyire akorwo nĩ maheni rĩ, nĩ ndamuoire tũgĩthiĩ gwa tata kwa Barimira Njeri. Agĩgĩthiĩ kuo, ngĩkĩmwĩra tata nĩ wamenya kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ, ĩrwo nĩ mũtumia ũyũ. Agĩkĩmwĩra nyina wa Jane augire mũgũnda wothe nĩ wa Jane wa Mũhu, nĩwe atigĩra. Rĩu mũgũnda ũcio niĩ ndĩwonete, hĩndĩ ĩyo twatũrana niĩ mũgũnda wakwa mũthuri wa itũra rĩ, arĩ ho rĩ, na andũ a nyũmba rĩ, ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ, wa Ngũgĩ ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ, wa Kĩragũ ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ, ũcio wakomaga rungu rwa mũkokoteni. Rĩu Kĩragũ witũ nĩ arwarĩire Nairobi, akĩrwarĩra Nairobi rĩ, nĩ ahothanĩirio mbeca nĩ arata nĩguo njiguaga, agĩũka akĩrekio hau bara-inĩ itakũmenya. Rĩu nĩguo mwanake atĩ amũkorire akĩmũria karĩ Kĩragũ, akĩmuoya akĩmũtwara kũu kwa mũrũ wa baba, kwa mwanake wa Acokire mũrũ wa agĩthiĩ baba. Kĩragũ tondũ ndenda tũthiĩ tũgĩkaga atĩ. Rĩu githĩ ndwanjĩra ngũhe rũgano. Niĩ gwakĩa rĩ, ngĩthiĩ Gatũndũ tondũ ndamenyerete kũgĩra tũindo Gatũndũ. Nĩguo Kĩrĩa ndoka rĩ, ngĩgagũra kamũcere ngĩgĩrwo nĩ mwanake akĩnjĩra mũrũ wa nyũkwa ĩ araire nja. Ngĩmwĩra atĩ atĩa? Araire nja. Niĩ nĩguo ndagĩthire ndathiĩ rĩ, ngĩkora no anyona nĩ kũrĩra ambĩrĩirie kũrĩra, ngĩmũgiria maithori, ndakĩmũgiria maithori rĩ, ngĩmwĩra tiga kũmaka, ngĩra mwanake wĩtagwo Kaburi ndakuĩte tũmuoyanĩre. Twakĩmuoyanĩra, ndarĩ na nyũmba ĩyo ĩrahĩire ten by ten, ngĩmũiga kũu, ngĩhanyũka kwa Francis Kamau ngĩkĩmera ũrĩa kũhana. Makĩnjĩra thiĩ ũmũthambie na ũmũhake maguta. Irũngũ wa Sacinda ndakuĩte nĩwe waheire mũbuto ũtarũkĩte gũkũ ũguo, na niĩ ngĩruta t-shirt yakwa, ngĩkĩmwĩkĩra ngĩmũthambia. Rĩu ndakĩmũthambia rĩ, ngĩthiĩ mũgũnda watũranwo rĩ, tondũ wagĩkomborithĩtio nĩ Ngũgĩ rĩ, ũrĩa wakomborete rĩ, ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, haha nĩho ũkire ũhoro, nĩ ũkũnengere mbeca nĩgetha tũtware kĩragũ thibita na ũke. Oka rĩ, ngĩmwĩra tondũ andũ gũkũ nĩ matuĩkire a kũnjigĩra igenyo rĩ, wĩke atĩ, ũmũkundie cai ũyũ ndĩrarugĩte, ngĩkunda ngĩmwĩra ta kĩmũkundie. Rĩu nĩguo andũ a nyũmba magĩũkire, tũgĩgĩtwara Stephen kĩragũ thibitarĩ, twamũtwara thibitarĩ, ona ndetagwo mũirĩtu. Ngĩrwo nĩ mandagĩtarĩ mũtinyite gathuri kau na nĩo manyumĩte thutha. Rĩu nĩ twagĩthire na agĩgĩkoma thibitarĩ, mabati ndambĩrĩirie kũmũgũra tondũ twatũra na mũgũnda, we nĩ acokire na Nairobi akĩnjĩra nangĩre indo ciake na nangĩre mũgũnda wake. Ithuĩ tũrenda wakiri amenye atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũthie, nĩ njũĩ ũhoro ũcio wothe nĩ ũrĩkĩtie gũtũhe, amenye brother yaku Kĩragũ rĩ athire kũ? Kĩragũ athikĩtwo kũu. Good. Hau wonire hekĩre he thara. Kĩragũ nĩ arĩ mũtumia? Ndarĩ na mũtumia tondũ ndainũkire na mũtumia ona gũtirĩ kĩndũ Koguo na ainũkire mũtuĩka nakĩo. ndarĩ mũtumia. Aca. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ. Rĩu mwatigĩtwo mũrĩ na Kĩragũ nĩ akua, rĩu mwatigwo we na Gĩtarũ na mũrũ wa nyũkwa Ngũgĩ nawe. Ngũgĩ egũcoka athiĩ kũ? Ngũgĩ rĩ, niĩ thutha wa kuma njera rĩ, nĩ okire na oka rĩ, agĩũka e mũgũrũki rĩ, niĩ ngĩmũkora hau gĩtarũ, ndamũkora hau gĩtarũ rĩ, ndona maũndũ marĩa areka tondũ nĩ athũrĩte mũno rĩ, ngĩtũmana kwa mũrũ wa baba agĩrwo, nĩ akĩgĩrirwo, akĩgĩrwo agĩgĩthiĩ kũu, athiĩ kũu nake mũrũ wa baba magĩcoka makĩmwĩtanĩra kwa Mĩrĩ gĩtarũ, mamwĩtanĩra nĩguo ndacokire kũigua atĩ Ngũgĩ e kĩrĩa e gwa tata, athiĩ gwa tata rĩ, Rĩu nĩ atwarirwo thibitarĩ gũkũ Mũrang'a na agĩgĩthecwo cindano, agĩthecwo cindano rĩ, niĩ nĩ kũigua njiguaga tondũ ti niĩ ndamũtwaraga thibitarĩ nĩ tata wanjĩraga, tata ndakuĩte, magĩkĩinũka nake, rĩu akaneagwo tũirio, aneo tũirio rĩ, rĩu agoka nyũmba ĩyo nĩ yake ĩyo wonire hau, nete mwanake wakwa nĩkĩo ndakwĩrire nĩ erigĩtwo, agagĩtinda kũu agacoka agacoka gwa tata nĩkuo athiaga kũrara. Rĩu thutha ũcio rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa kĩrĩa mwanake wakwa eciririe, mwanake nĩ acokire agĩũka akĩoya mamawe, magĩgĩthiĩ nake Nairo, mathiĩ Nairobi rĩ, niĩ ndikĩrĩ gũkũ mũciĩ, ona ũcio kĩragwo arwara, mwanake wakwa nĩ okĩte, na akĩnjĩra your kĩrĩa your brother nĩ mũrwaru mũno, ngĩmwĩra tondũ ndiũĩ Nairobi ũgwĩka atĩa, niĩ nĩ ndathire ngĩkoba mbembe kwa mũtumia kwa mũirĩtu wĩtagwo Wakari hau Gatũndũ, ngĩthiĩ kwa mwarĩ wa maitũ, ngĩmwĩra tondũ ndiũĩ Nairobi rĩ, Mũrũ wa nyũkwa nĩ mũrwaru mũno na nĩ mũrũ wa maitũ, ũmũgĩre kaba ndĩmũheage gĩa kũrĩa, nĩonete thĩna. Mwarĩ wa maitũ augire ndauga biũ, niĩ Jane, korwo e Kenyatta no thiĩ ngamũrore. Ona mbembe icio nĩ aregaga rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrakĩmenyere kĩrĩa gĩatũmaga arege. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngũgĩ rĩ atũraga kũ? Ngũgĩ rĩ, thaa ici rĩ, nĩ acokire hĩndĩ ĩyo ora rĩ, erirwo orĩra Rũirũ, orĩra Rũirũ rĩ, andũ a nyũmba nĩ macokire magĩgĩũka kũu mũciĩ, moka kũu mũciĩ rĩ, magĩta tata tondũ mwarĩ wa maitũ makoragwo me hamwe na Francis Kamau kwa mũrũ wa baba arĩa makinyagĩra mũgũnda ũcio. Magĩũka rĩ, tũgĩgĩikara thĩ Sacinda Njeri na Francis Kamau na tata Barimira Njeri, twagĩikara thĩ rĩ, Magĩkĩnjĩra tũkĩte gũkũ nĩgetha Ngũgĩ agethwo. Ngĩkĩmera atĩrĩrĩ, atĩ agethwo ĩĩ. Rĩu ngĩrwo njĩtie 3000 gwĩ Karanja wa Gatĩ nĩwe twanete mũgũnda nĩ ũndũ wa kĩrago tũmũthikĩte na mũgũnda ũcio wake. Mũgũnda Venasio nĩwe wanetwo kĩrĩa, kĩrĩa Karanja wa Gatĩ aneanĩte 5000. Nĩgetha mũgethe Ngũgĩ? Ti Ngũgĩ, nĩgetha rĩu ithandũkũ rĩa kĩrago rĩ nĩgetha rĩoneke na ngari atĩrĩrĩ wa muto nĩ njũĩ nĩ tũhete rũgano ruothe rĩ already nĩ twatigĩrĩra kĩrago nĩ akua. Wakiri ngwĩciria nĩ Ĩĩ, ũranyita nĩ Kĩragũ nĩ ndĩranyita. akua rĩu matigarĩte we na wa mũhu wa mũhu nĩ ũyũ na rĩu mũngĩ wĩtagwo gĩtarũ matigarĩte ciana ithatũ. Ngũgĩ egũcoka athiĩ kũ nĩkĩo tũrenda. Ngũgĩ erirwo orĩire atĩ Rũirũ. Niĩ nĩguo thimũ ti kũrĩ nĩ ndahũragĩrwo. Kwa Francis Kamau nĩkuo yahũragwo. Ngĩgĩcoka ngĩrwo nĩ mũndũ nĩ wamenya mũrũ wa nyũkwa nĩ orĩte. Niĩ na niĩ rĩ ngĩgĩthiĩ gwethana na kĩrĩa na thimũ hũre thimũ gwa tata nĩgetha ndĩkĩmere mwanake witũ nĩ orĩte. Rĩu nĩguo rĩu gwagĩcokire gũgĩgĩtuĩka nĩ gũgũikarwo thĩ mũndũ ndangĩũra. Rĩu kĩrĩa mwarĩ wa maitũ agĩũka hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo gwagĩtuĩkire nĩ agũthiĩ gwethwo ngĩkĩmera angĩkorwo 5,000 cia kĩrĩa Stephen Kĩragũ iria cianeanirwo ikĩnengerwo Samson Ngũgĩ rĩ 5,000 rĩ mbeca icio mũtiũkĩte tũgaikara thĩ ineanwo rĩ gũtirĩ mũgũnda ũngĩ ũkũneanwo na ũcio wanetwo karĩ gacunjĩ kanetwo Karanja wa gatĩ. Gũkomborithio. Gĩthukio. Anetwo gĩthukio kwa mĩaka 3 acokerio mbeca. Rĩu mũndũ ũcio nĩ angiaga mũno na ngĩrwo atĩ nĩ mũtunyani wa mĩgũnda. Rĩu ngĩkĩra tata na Francis na mũthuri wa itũra makĩnjĩra nĩ njarie mbeca. Niĩ nĩ ndakĩendagia tũmahuti kũu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Mĩrĩ magĩthire na Sacinda Njeri makĩneo 2,000 nĩ Karanja wa gatĩ. O hau arĩmaga rĩ tondũ nĩ ndehĩtire ngiuga ũrĩa ũkũneana wa Ngũgĩ rĩ nĩ ngũmũtema na rũhiũ. Ndakĩnengerwo hangĩ kũu nokuo akĩhũthagĩra. Rĩu Ngũgĩ Francis nĩ makĩgĩra mbeca na Sacinda marĩ atatũ na gĩtarũ na tata rĩ. Niĩ matikũnjikia ho ũndũ nĩ ndarega. Ikĩnengerwo Francis mbeca. Na mbeca. Nĩ igũthiĩ Nairobi. Gwetha Ngũgĩ. Francis nĩ wathire Nairobi. Gwetha Ngũgĩ. Ĩĩ. Niĩ ndigũthiĩ Nairobi makĩoyana na kĩmotho wakwa. Kĩmotho wakwa nĩo mathire rĩu gũgĩetha Ngũgĩ witũ. Tondũ rĩu nĩo rĩu tondũ agĩkoragwo kũu Jua Kali rĩ kĩmotho nĩwe ũĩ arĩa mathiĩte kũgĩra itangi na kĩ na mama we. Merirwo atĩa rĩu mathiĩ? Mathiĩ matiamuonire. Magĩcoka na thutha. Magĩcoka na thutha rĩ niĩ mũgũnda ũcio nĩ twathĩnania mũno na Karanja wa gatĩ. Agĩũka na mbeca atĩ anyongere mbeca Ngũgĩ ngarega. Niĩ ndarega rĩ nĩ ndakĩmwĩrire mbeca nĩ ngũmũcokeria. Na ndakĩmwĩra nĩ ngũmũcokeria ngĩenderia mũthuri wĩtagwo Kang'iri mahuti ma magoko 3,200 ngĩrĩa 200. Mbeca icio ngĩkombithia mũtumia wetagwo Mũgeci. Mbeca icio nĩ ndakorirwo ũtukũ nĩ mũndũ ena rũhiũ rwa njora na kĩrĩa na rũbanga rwa kũndinangia ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwokĩte jeshi ũũ gĩtaro ngĩigua mama fungua jeshi amekuja. Rĩu niĩ rĩ tondũ ndagĩciragia ndikĩrĩ na mbeca nĩ ngĩkombithĩte no nĩ twandĩkanĩire rĩ twandĩkanĩire kwa informa mbeca icio 3,000 rĩu ndakĩendaga nĩgetha ngĩongere mbeca icio Ũmũrĩhe. Nĩgetha ndĩkũre mũgũnda rĩ. Thaa ici rĩ kũringana nawe rĩ Ngũgĩ wanyu e muoyo kana ndarĩ muoyo? Ngũgĩ rĩ ndonekanire no riboti ĩrĩa kĩmotho aratwĩrire na tata rĩ nyũmba ya hea rĩ akĩũrio nĩ tata kweri Ngũgĩ ndakonekana. Kĩmotho akiuga atĩ Ngũgĩ rĩ atĩ athire kuoya mũtherebi wa ciunji atĩ akĩhurio nĩ maĩ ma ciunji Nairobi. Rĩu koguo kũringana nawe kĩmotho ndarĩ ho. Ũ. We kũringana nawe. Kũringana nawe rĩ Ngũgĩ wanyu ndarĩ ho rĩrĩ. Niĩ rĩu rĩ kũringana na woni waku. Rĩu kũringana na ũrĩa nderirwo rĩ na tondũ arĩ mũgũrũki rĩ na kĩmotho nĩwe na marũa ma Mathare rĩ nĩwe wamũtwaraga thibitarĩ na ndendaga kũmwona rũheni rĩ tondũ ndendaga ngorwo na mũgũnda kũu ndendaga njikare mũciĩ nĩ anjagagĩtie mũno. Rĩu Ngũgĩ athiaga na anake a Jua Kali makamũtwara akagĩra ndawa. Rĩu hĩndĩ ĩyo arathiĩ na kũu Rũirũ rĩ rĩu nĩ anake marahũra thimũ makauga Ngũgĩ ndaronekana atĩ nĩ itangi agĩrĩte. Nĩ ta mĩaka ta igana mĩthiru kuma rĩrĩa Ngũgĩ wanyu orire? Niĩ ndingĩmenya nĩ ta igana tondũ kuma ndarwara rĩ Nĩ ikinyĩte 10? Nĩ ĩkĩrĩte makĩria 10 rĩu ngĩrĩ na mĩaka 10 kuma ndarwara. Niĩ nĩkĩo menyaga atĩ Ngũgĩ witũ ndakonekana na nĩkĩo mũgũnda ũcio rĩu ndĩwonete wĩ wothe wa Stephen Kĩragũ. Tũgathiĩ na tata na mũthuri wa itũra akanjĩra ndware marũa na Francis Kamau makandũgamĩrĩra na harĩ ũngĩ warĩ witness wĩtagwo Kamau wa na hau wa Mataha makĩndũgamĩrĩra ngĩkũra mũgũnda ĩka ĩmwe na mĩtĩ 3 kĩrĩa 5,000 wa Ngũgĩ ngĩcokia 2,000 icio ciagĩrĩtwo nĩ Mĩrĩ Gĩtarũ. Rĩu mũgũnda ũcio rĩ, Wothe nĩ waku. Wakwa ndawonire na 100, athuri maikara thĩ ngĩrwo, athuri matiũkĩraga ũguo. Rĩu niĩ mũgũnda ũcio ndĩwonete na njĩra ĩyo. Ona kĩũria ngũkũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngũgĩ wanyu nĩ arĩ na mũtumia? Ngũgĩ rĩ, niĩ ngiuma kwa mũthuri nĩ ndakorire ena mũtumia. Ndamũkora ena mũtumia rĩ, mũtumia ũcio gũtirĩ mũndũ wathiĩte kwao atĩ akaracia. Aciara mwana rĩ, oka kũrĩ nĩ mathiĩ kũrĩa rĩ, anake ao matũraga magĩraga mbeca, magakinya hau kĩhingo-inĩ endagia njohi Ngũgĩ, na arĩ na mbũri ciake na ngũkũ ciake. Rĩu kana kau gakanjĩraga atĩ gathiĩ gatherũ rĩ, getagwo kĩrĩa wa mbũi, no goka gwitũ gagetwo Juliana. Koguo nĩ magĩte na magĩte kana na mũtumia ũrĩa? Nĩ magĩte kana na, na, na mũrũ wa maitũ. Agĩcoka agĩciara kana getagwo Kĩmotho. Ona kana kau atĩ he mũtumia wanjĩraga akoragia atĩrĩ, Kĩmotho rĩ, nũ wĩtĩtwo kũ? No mũtumia ũcio rĩu kĩrĩa agĩcoka kwao rĩ, nĩ acokire akĩhika ta mĩciĩ ĩtatũ. Nĩũĩ no ndĩragĩcunguca. Agĩcoka akĩigwo hau Gatherũ, agĩkomborwo nyũmba, agĩcoka akĩgĩa Mũkingo mũrimũ tondũ ndĩnaguo tondũ ndikĩrĩ thoni nĩ nyumbũraga ndĩ Wĩiguaga wĩna mũrwaru. mũkingo na ndũmakaga. Ndĩrakĩmaka njakĩrĩ niĩ ndĩ wiki. Rĩu rĩ, rĩu wakiri ngwĩciria nĩ wanyita rĩu. Nĩ ndanyita. Rĩu Ngũgĩ nĩ athiĩ na nĩ ora no nĩ arĩ na mũtumia Na na kana. nĩ arĩ na ciana igĩrĩ na ciĩho. Rĩu rĩ, andũ arĩa matigĩtwo kwa Wamũhu nĩ Wamũhu na Gĩtarũ wao. No Gĩtarũ wao, Gĩtarũ wanyu akoragwo kũ ndũgĩtarĩrie wakiri. Nĩ mũhiku. Gĩtarũ witũ rĩ, nĩ ahikire na ahika nĩ ndathiaga gwake. Ndagĩthiĩ gwake ngakomaga kwa nyaciarawe, nyaciarawe nĩ andĩĩte mũno, tondũ mũndũ ũguo akuga ndĩna mĩtugo mĩũru rĩ, niĩ nyaciarawe arakuire oĩ ndirĩ mĩtugo mĩaganu, tondũ ona airĩtu a nyaciarawe makĩrĩ oro ho. Wamũhuna rũgano ruothe nĩ tondũ nĩ wĩrĩkĩtie gũtũhe rĩ, ngwendaga nĩgetha wakiri amenye atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrĩ na sister ũngĩ wĩ muoyo eho na etagwo Mary Gĩtarũ na Ĩĩ na nĩ ekĩte na ũhiki. nĩ ekĩte ũhiki. Rĩu kũringana nawe we kũringana nawe Wamũhu rĩ, mũgũnda ũyũ mũgũnda ũyũ ũyũ rĩ nĩ waku kana nĩ nĩ ũbatiĩ kũgera sister yaku nĩgetha wakiri igue? Mũgũnda ũyũ rĩ, tondũ ndanyumaga na njĩra rĩ, akanjĩra nĩ arenda mũgũnda rĩ, ona tũtirĩ twacemania ũguo nake akanjĩra nĩ arenda mũgũnda rĩ, araraciria araraciria mũrũ wa baba indo iramũhutĩtie. Ageraga hau nyunjĩre nyũmba ĩyo ũronio hau he thara, ona ndangĩngeithia. Mũndũ akĩenda kĩndũ rĩ, mũgũnda nĩ wa my father. Tondũ rĩtwa nĩ Kĩmotho, kĩrĩa Kĩmotho Mike. Mũgũnda ũcio rĩ, ngũrie ngũrie rĩ, nĩ mũrĩ na title deed? Mbere nĩ tũnamba twarĩ kuo tondũ nderirwo nĩ my brother namba ya mũgũnda. Okay. Ngwĩciria amba ũhurũke rĩu wa mũhu. Wakiri ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rũu ruothe. Na rĩu kũringana na noguo gũtarĩ, Ngũgĩ wao ndonekaga na ndarĩ ho. Number 2 rĩu koguo ũrĩa ũtigarĩte rĩu nĩ wa mũhu na mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo Mary Gĩtarũ neho na nĩ mũhiku. No rĩu rĩ mũgũnda rĩ nĩ watigĩirwo wa mũhu wĩ wothe. Ithuĩ tũkwenda ũtũtarĩrie kĩwatho nĩ tondũ onako wa mũhu no ende gwetha kĩhoto gĩake rĩ, angĩthiĩ gwetha kĩhoto gĩake igoti-inĩ. Onako Mary nĩ twathiĩ tũkĩũria Mary twĩrĩga gũthiĩ na tũkamũria kĩũria kana mũgũnda ũcio nĩ wa Wamũhu. No Mary aigire atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ ti wa Wamũhu ũyũ e iki. Mũgũnda wa Wamũhu rĩ nĩ ĩka ĩmwe ekũheo. No rĩu rĩ brother yake rĩ matingiuga nĩ mũkuũ, ũguo nĩguo sister yake oigire. Akiuga tondũ rĩu rĩ matirĩ na proof ya gũkuga nĩ mũkuũ, koguo no yume na njĩra oke akorwo akĩona mũgũnda ũyũ kũringana nake. Na rĩngĩ akaiga ona ciana ciake rĩ no cicoke thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Number 2 we akaiga atĩrĩrĩ Mary Gĩtarũ, onake rĩ nĩ mwana wa mũciĩ ũyũ, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgaya mũgũnda ũyũ kũringana nake. Koguo akaiga mabatiĩ kũgayana mũgũnda marĩ andũ atatũ. Rĩu nake Wamũhu rĩ, mũgũnda nĩ wothe wĩ wake kana atĩa Wamũhu? Ĩni tondũ nĩ gũkũra ngũrĩte ngathiĩ ngathiĩ nginya kwa DD ngaũrĩhĩra 500. Ngathiĩ gũkũ kwa Ndethi, ngathiĩ gũkũ gwa ngaũhe pini, ngathiĩ ciumia ithatũ. Ngathiĩ gwa cibũ mĩako na no ndĩramũtũmanĩra na ndarenda gũka. Koguo Mary Gĩtarũ ndarĩ na bata na mũgũnda tondũ rĩu tũtigarũrĩte, ndumĩte moko-inĩ ma Kĩmotho, no nĩ ũronania wĩ moko-inĩ ma Ndotobu Kĩmotho. Good. Ngwĩciria wakiri kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũgwethe nĩ rĩrĩ, nĩ tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tũtirĩ ũgĩ mũingĩ wa kĩwatho no nĩ tũĩ nĩ kũrĩ watho wĩtagwo law of succession. Hihi watho nĩgetha niĩ na Wamũhu tũgũthomera ho tondũ nani ndiũĩ, watho ũcio ugaga atĩa? Kũringana na watho wa succession, ugaga mũkui angĩkua na indo iria tiga cikorwo ciĩ rĩtwa-inĩ rĩake, tugaga Indo nĩ ciatigwo, ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo nĩ ciana ciothe cia mũkui. Koguo angĩkorwo mũkui nĩ atigĩte mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo kĩmotho, wagĩrĩirwo nĩ kũgaywo nĩ ciana iria atigire ciothe ciake. Kũringana na ũguo ndathikĩrĩria mũtumia ũyũ, mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo nĩ ũyũ na mũirĩtu ũcio ũngĩ, irregardless kana nĩ mũhiku kana Ona ti kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ona wa mũhu hĩndĩ ĩngĩ tũkĩrĩ nake nĩ twaiguire akiuga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa nyina ndabatiĩ gũkorwo akĩgaya mũgũnda ũyũ nĩ tondũ we nĩ ahikĩte na ageka ũhiki. Hihi watho ũroiga atĩa? Kũringana na watho ndũtambũraga kana nĩ ũhikĩte kana kana nĩ ũhikĩte. Kũringana na watho tugaga nĩ mwana wa mũkui, irregardless nĩ mũhiku kana ti mũhiku, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgaya nyina kana ithe. Okay, nĩke njũrĩrie wa mũhu tondũ ĩ haha ũguo wakiri nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya. Wa mũhu ũyũ rĩ, nĩ atigĩirwo mũgũnda ũyũ wothe nĩ mamu wao. Mamu wao nĩ athiĩ, erire ũ? Erire Esther Wanjikũ. Erire Esther Wanjikũ na akiuga mũgũnda wake wothe rĩ, ngwĩciria ĩyo nĩ will ya verbal. Hihi ũguo ũyũ atigĩirwo mũgũnda rĩ, hihi mũgũnda ũcio will ĩyo ndĩngĩhota gũ prevail? Kũringana na ũrĩa tugaga kĩwatho, mũgũnda ũheanagwo maita merĩ. Mũkuie muoyo agũtware transfer akũhe, kana akwandĩkĩre will, written will ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ wakiri na irata ĩrĩ independent. No kũringana na ũguo ndĩrathikĩrĩria wa mũhu rĩ, aheirwo mũgũnda ũyũ na kanua. Koguo ĩyo ti statement ĩngĩthiĩ gũ stand handũ onokorwo nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ. Koguo ndakwĩra kũheana mũgũnda ũheanagwo na transfer kana will, na will ĩyo ndĩgakorwo nĩ contested, tondũ ĩngĩ contest igoti riugaga acio matigwo onao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa share ya mũkui wao. Yes. Hena kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria. Rĩu rĩ, Ngũgĩ rĩ nĩ orire na tũtingĩhota kuga kana nĩ mũkuũ kana ti mũkuũ, although kũringana na statement nĩ mũkuũ, no rĩu rĩ nĩ arĩ na ciana ciĩho. Hihi nacio ciana icio no ciũke gũkĩrĩ mũgũnda ũyũ metie wa mũhu rĩngĩ igai rĩao? Kũringana na kĩwatho tũtiugaga mũndũ nĩ orĩte. Watho ugaga igoti nĩrĩo rĩ Woria presume ũhoro wa ciana cia Ngũgĩ kana Ona Nĩkĩo nĩkĩo ndĩrenda mbeca ũhoro ona wa Ngũgĩ kana nĩ mũkuũ kana ti mũkuũ. Ithuĩ tũtingĩhota kuga kana mũndũ nĩ mũkuũ kana ti mũkuũ. Tũthiaga igoti-inĩ tũkabaira cira, tũkauga nĩ twethete mũndũ ũyũ tũkamwaga. Igoti nĩrĩo rĩkuga kana nĩ tũkũ presume mũndũ ũcio nĩ mũkuũ kana ti mũkuũ. Igoti rĩauga nĩ kũringana na ũira ũrĩa warehwo haha igoti-inĩ, igoti nĩ convinced atĩ nĩ rĩaiguithĩka mũndũ ũcio no tũmũ presume nĩ mũkuũ. Ũtarĩ na order ĩyo ya igoti-inĩ, tũtingiuga mũndũ ũcio nĩ mũkuũ. Sawa sawa. Kĩũria kĩngĩ wakiri nĩgetha ona wa mũhu ngoro yake tũkorwo tũkĩmenya nĩ Ngũgĩ nĩ atigire ciana na ciana icio ciĩho, na no igua etagwo ona nĩ arĩ na kĩmotho ũrĩa ũtuĩtwo ithe wa ũyũ. Ciana icio no ciũke ciĩtie mũgũnda wa ithe tondũ ciĩho. Cigwĩtia mũgũnda wa ithe haraka mũno, nĩ entitled kũgaya share ya ithe wao kũringana na kĩwatho. Angĩkorwo baba wao ndarĩ ho, ciana nĩcio ciũkaga kũgaya share ĩrĩa baba wao angĩagaire kwa baba wao. Yes. Wamũhe na kĩũria ũngĩũria wakiri. Angĩkorwo kĩrĩa mũrũ wa Nyitaga maitũ ko mũriũ. Angĩkorwo mũrũ wa maitũ ndarĩ na title rĩ, na mũtumia ũcio athikirwo kwao rĩ, mangĩũka kũnjĩtia mũgũnda atĩa? Mũgũnda ũyũ ũretio rĩ, twambe ũnyite na njĩra nguhĩ, mũgũnda ũyũ ti waku. Wambe ũnyite mũgũnda ũyũ ti waku, nĩ wa mũkui. Na indo ciothe mũkui atuĩka wa gũkua. Ciana icio ciugaga atĩrĩrĩ. Reke ngũrekerie. Mũndũ arĩkia gũkua, indo tugaga indo icio nĩ cia mũkui. Na indo icio cia mũkui iheanagwo nĩ igoti. Na igoti kũringana na watho rĩheaga ciana iria ciothe ciatigwo nĩ mũkui. Ugaga kĩndũ nĩ gĩaku, tondũ tũngĩthiĩ twĩke search tuge nĩwe ũrathoma rĩtwa rĩu ĩ, hĩndĩ ĩyo no tuge mũgũnda nĩ waku. No kwa kahinda gaka mũgũnda ũrathoma thoguo, na tondũ ũrathoma thoguo wagĩrĩirwo nĩ kũneo ciana cia kĩmotho. We wĩho, ũcio ũngĩ eho, na mwana ũrĩa ũngĩ wothe ũkuĩte na agatiga ciana. Koguo ndũngiuga mũgũnda ũcio wothe nĩ waku. Mũgũnda ũcio nĩ waku na ciana iria mũciaranĩirwo nacio. Na angĩkorwo ciana icio ingĩ mũciaranĩirwo nacio imwe itirĩ ho rĩ, ciana cia ciana icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgĩra share ya manyina mao na share ya maithe mao. Koguo mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo nĩ andũ arĩa othe meho Na njiaro iria ciĩho. Nĩke ndĩmũrĩrie kĩũria atĩrĩrĩ, ĩ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhiku na ageka ũhiki? Kũhika ti ũndũ, kũhika gũtiugĩte ndũrĩ mwana wa mũkui. Mũtumia angĩhika no ena right ya kũgaya kũu ahikĩte na na kũrĩa aumĩte. Nĩ twanyitanĩra? Ona angĩhika ena right ya gũka gwĩtia share ya baba wao. Hena kĩũria ngwenda niĩ ndĩrenda kũrĩria wa mũhu. Wa mũhu rĩ, araterĩria akaiga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, ona hena mbeca ahotete gũcokia kũrĩ andũ arĩa makomborithĩtio mũgũnda ũcio, hihi akamacokeria mbeca nĩgetha hihi mũgũnda ũyũ nĩgetha ndũgathiĩ ũtuĩke wake. Hihi mũtumia ta ũyũ hathara ĩyo araiga agerete ya kũgeria gũkũra mũgũnda ũcio moko-inĩ ma andũ acio rĩ, hihi he ũndũ kũngĩkinya atĩ hathara ĩyo atuĩke wa gũ-compensate-wo? Kũringana kũringana na ũrĩa watho ugĩte, tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa mũkui, tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa mũkui as we speak, tũkĩaria thaa ici, wa mũhu ndagĩrĩirwo nĩ gũkomborithia mũgũnda ũcio tondũ ti wake. Ti nĩ ndakomborithĩtie. Ndagĩrĩirwo nĩ kwendia. Nĩ kĩambe arĩkie. Tondũ ti wake. Mũgũnda ũkũragwo nĩ nĩ mwene kana administrator. Nĩ sawa sawa, nĩ twanyitanĩra. Koguo thaa ici ndangiuga atĩ mũgũnda ũyũ aũkũrire kũrĩ agũri kana nĩwe we waneanire share mbeca kĩkĩ. Aca, mũgũnda ti wake. Mũndũ endagia kĩrĩa gĩ gĩake na mũndũ aheanaga kĩrĩa gĩ gĩake. Koguo tondũ kĩu ti gĩake, kĩu akomborithagia rĩ, nĩ gĩa ciana ici ingĩ ciothe ciatigirwo cia mũhu. Nĩkĩo tũkũria kĩũria rĩu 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 wa mũhu sister yake ho, sister ũcio etagwo Gĩtarũ, na ciana icio cia brother yake agĩkorwo cio no ciũke gũkĩrĩ mũgũnda ũyũ, andũ aya nĩgetha mahote gũkorwo magĩteithĩka, nĩgetha mũgũnda ũyũ wothe ũtige mbara wĩ wothe, nĩgetha wa mũhu agĩkorwo nĩ akĩbatiĩ gũkĩgĩa na share yake akĩgĩa na share yake, angĩkorwo Gĩtarũ nĩ agĩbatiĩ kũgĩa na share yake akĩgĩa na share yake, hihi mangĩhota atĩa gwĩka atĩa nĩgetha mũgũnda ũyũ mbara ĩno ĩtuĩke ya gũthira? Njĩra nguhĩ ya kũgaya indo cia mũkui nĩ kũbai nĩ gũthitanga gĩkuũ, na nĩkĩo tugaga nĩ succession. Megũthitanga na process ya gũthitanga gĩkuũ yanjagia ũũ. Namba ya mbere nĩ wambe ũthiĩ ũgĩre marũa ma gĩkuũ, death certificate, ũcoke ũthiĩ wĩke search ya kĩndũ gĩothe kĩa mũkui. Okorwo mũkui arĩ na mĩgũnda ĩtatũ, ũthiĩ wĩke search icio, cithome rĩtwa rĩa mũkui, ũthiĩ gwa cibũ wandĩkĩrwo marũa ma kũ introduce mũkui arĩ na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ona angĩkorwo ng'ania ũcio nĩ akuĩte, angĩkorwo arĩ na twana, ona tuo twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo marũa-inĩ ma cibũ. Nĩ twanyitanĩra? Koguo egũthiĩ gwa cibũ, athiĩ na ndethi, na athiĩ na search ciothe ironania atĩ indo ici nĩ cia mũkui, be it nĩ shares, be it nĩ mĩgũnda, athiĩ na search iria ciothe ironania kĩmotho. Athiĩ gwa cibũ rĩ, cibũ nake egũthiĩ andĩke kĩmotho nĩ akuire rĩna na atigire ciana ici, agĩtiga wa mũhu, agĩtiga mũirĩtu ũyũ, na agĩtiga ciana cia Ngũgĩ. Cia Ngũgĩ. Koguo nacio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũgaya share ya nyina. Nĩ tũranyitanĩra? Kana ithe, ya ithe. Ũcio ũngĩ onake ũtaronekana rĩ, onake nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ho. Tondũ tũtirĩ na hinya wa kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, igoti rĩtirĩ rĩrauga mũndũ ũcio nĩ akuĩte. Igoti rĩtirĩ rĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ twakinya handũ, nĩ tũkũ presume mũndũ ũcio nĩ akua. Koguo cibũ ekwandĩka ciana ciothe hau marũa-inĩ ma cibũ. Tũcoke tũthiĩ igoti-inĩ. Twathitanga twabaira marũa igoti-inĩ, igoti narĩo nĩ rĩkoria mũkui ararĩ na ciana irĩkũ, marũgame hau marĩ othe, na igoti rĩgaĩre o mwana share yake, o mwana share yake, o mwana share yake. Igoti rĩgayanagia equally, gũtirĩ gũthutũkania mwana ũmwe gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo igoti okorwo nĩ ciana inya ciĩ gũkũ, makagaya marĩ ana. Okorwo nĩ ciana ithatũ cironeka, makagaya marĩ atatũ. Sawa sawa. Hihi nĩ mũrĩ na death certificate ya baba wanyu? Niĩ ngĩthiĩte nginya kwa ndithi ona kũu gwa cibũ ũyũ arauga, na ngacoka ngathiĩ kwa ndethi, ngacoka ngatũmwo kwa wakiri, ngaruta 1700, ngacoka ngacokio o kwa ndethi. Ndacokio kwa ndethi rĩ, ngacoka ngatũmwo ngacokio kwa kĩrĩa nĩ thiĩte nginya kũu kwa randi, nginya ngathiĩ kwa DD, ngĩcoka ngĩcokio kwa DD. Ndacokio kwa DD, ngĩcoka ngĩtũmwo gwa cibũ mĩako. Rĩu ndĩrĩ o wiki na nĩ ndĩratũmanĩra Mary Gĩtarũ akarega gũka. Rĩu ngĩkĩrio njarie witness ũrĩa ũĩ atĩ ndĩ mwarĩ wa Kĩmotho. Mũtumia ũcio wone agĩtua thara gwakwa rĩ, nĩ wamuonire? Ũcio nĩwe kĩrĩa tondũ Acio andũ a nyũmba maiguaga mũgũnda nĩ ngũgaya magakĩga. Ngĩmwĩra tũgũthiĩ tũhenanie ĩ, atĩ kĩrĩa baba wanyu nĩ mũrwaru. Ngĩmũhe 120 tũgĩgĩthiĩ kahuro. Mũgĩthiĩ kũhenania nake? Rĩu twahenania nĩ rĩrĩ, ũcio CCR we ndangĩtĩkĩra kũndwara. Baba wanyu akuĩte rĩ? No wĩcirĩrie mwaka ũrĩa akuĩte? Tigwĩciria. Akuire I'm mwaka not ũrĩ? guessing, please. Yes. Onakorwo wĩ jaji. Onakorwo wĩ advocate. Ĩĩ. Akuire rĩ? 1974. Wow, ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Kwĩna likelihood ndethi hĩndĩ ĩyo citiaheanagwo. Gũtiaheanagwo wĩra gũthiĩ ũgathike mũndũ, no no mũhaka rĩu kũrĩa makinya marĩa nderirwo nginye rĩ, nĩ thiĩte kũu kwa ndethi, na rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩkĩoya bomu ndambĩrĩrie gwa cibũ. Hĩndĩ ĩyo no ndĩratũmanĩra Mary gĩtaro, ndaroka ngera Francis Kamau ndũgĩthiĩ ũkĩre Mary nĩ ndĩrenda kũhang'a nĩ ũndũ wa mũgũnda ndũgakĩiywo, tondũ nderirwo nĩ mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ, mĩgũnda nĩ ĩraiywo. Rĩu akĩrega gũka, rĩu nĩguo ndagĩthiĩ kahuro rĩ, mũtumia ũcio akĩngora Gatũndũ kwarĩ thaa 8, ngĩmũhe 120 iria ciaheanagwo nginya thaa 7, na ranji na cai. Tũgĩgĩthiĩ agĩkĩiyũria bomu icio ndahetwo nĩ mĩako cibũ. Aiyũria rĩ, agĩtiga ĩmwe nake nĩ mwara. Rĩu ngĩthiĩ ngĩra mũtumia ũngĩ ta ndĩra, akĩnjĩra ĩno ndĩnekĩrwo caĩni. Hĩ! Na rĩu tondũ nĩ ndĩrarokia Mũrang'a rĩ, atĩa? Rĩu nĩguo ndamũtaimire agĩtwara iria Gatũndũ. Ngĩmũgũrĩra cai na indathi, mwĩhakanĩre na ciake ndoraga. Agĩgĩkĩra caĩni rĩu bomu ĩrĩa, nyamũ ngĩgĩcicokia. Ndathiĩ kũrĩa kwa Ndethi rĩ, ndakorire mũndũ wetagwo Mainane wa Nyĩrĩ, akanjĩra gatiga ihenya. Ona andũ meragwo atĩ kũu atĩ nĩ ndĩrenda mũrũme, mũtumia wake magĩũka na atumia aingĩ, nyitĩtio bomu ciakwa nĩ ndirĩ ũndũ ndĩrenda. Rĩu niĩ bomu ndagĩtigire kũu kwa Ndethi, ngĩcoka rĩu no igua nĩ ndathiĩ kũrĩa kwa Ndithi, ndacokio kũrĩa kwa Ndithi kũrĩa ndarĩhĩte 500. Kwa Randi ndatwarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo ũrakuire oro rĩu Gatune, ndamũhete 200 pocket money nĩgetha ĩtĩkĩre gũthiĩ kũnyua nĩ Atĩa nawe? Hĩ, Ũrathiĩ ciro hakanagĩrwo ũtanathiĩ kĩharo. Ngĩmũne before. Nake mũketĩkĩre. Mũka wanengeretwo na mũka ndakuĩte marũa macio. Ĩ tũthiĩ nake. Etĩkĩre mũthira mũthuri wake. Ĩ na nĩ mũkũrũ, akĩrĩ mũkũrũ. Rĩu ona ndera Hihi ona arerwo atĩ rĩu nĩ niĩ arathiĩ kwenderia mũgũnda. Ĩ agakĩnyonia kũu itakĩũĩ kwa Randi Mũrang'a rĩ. Nĩ twagĩthire. Twagĩthire akĩndururia akĩndwara kwa Randi. Ngĩrwo mũirĩtu ĩ, nĩ ũthiĩte kwa Ndithi, kaĩ ndiramenya hena ũhoro. Nĩguo twathire kwa Ndithi. Ngĩkĩheana thĩna wakwa, ngĩheana thĩna wakwa. Ngĩũrio namba ya mũgũnda wĩnayo, ĩĩ. Nĩ nderĩtwo nĩ my brother. Ngĩrwo nĩ ũkũruta 500, na akorwo ndũrĩ sure namba ĩyo nĩyo, mbeca ciaku nĩ ikũrĩra. Ngĩmwĩra reke ciũrĩre nĩ ngũthiĩ gwethererwo mabu. Rĩu nĩguo twagĩcokire na thutha, twagĩcoka na thutha kũrĩa twagĩtũmirwo kwarĩ na tũirĩtu. Tũkĩnjĩra mathĩ, kũhuana atĩa? Ngĩmahe ũhoro. Ngĩrwo pini nĩ 250 Ngũgĩ. Ngĩkĩneana 250, wathiĩ kũrĩa rĩ, nĩguo mũgũnda wonekanire 3.9. Ĩka 3 na mĩtĩ 9. Mũthuri agĩkĩnjĩra akĩnjĩra rĩu ũhoro nĩ mwega. Rĩu tũtiagĩthiĩ ranji tondũ nĩ ndĩrakĩmũrũgamĩra ranji na tigiti Na nĩ mũrikire merĩ ningĩ ũcoke mũgũre. Hĩ, ĩni. Ona rĩu kaĩ hurũkĩte ũgĩũka kũgarũrwo rĩ, ndetia athuri githĩ to ngũmahe ranji nĩ atĩa nawe Ngũgĩ. Hĩ, makĩrĩ steady. Ingĩgĩtua kwenderia mũndũ njĩrwo atĩrĩrĩ kũu kwa njanji rĩ, nĩ ngwendwo athuri a nyũmba rĩ, githĩ matirandũgamĩrĩra marĩ atano ndĩrarũgamĩrĩra mũhaka. Mwena wa itherũ wa Ngũgĩ, 7,100, Mary ndarĩ kĩndũ arutĩte, Kĩmotho wakwa ndarutĩte, o tũboco ndendia, gathara ndendia, ngacokanĩrĩria kang'oto, na ingĩte 10,000 na magana maya. Merĩ. Ngahitha, tondũ Margaret Wanjiru nĩ athumbũrĩte mũno, kwĩ hĩndĩ anjĩtĩte mũrogi kũrĩithia mũgũnda wakwa, kũrĩithia mbembe ciakwa, kũiyĩrwo thara. Rĩu ngĩona ndawa ĩrĩa njega, no ndĩmũthitangire gwa Sub-Chief. Tũgĩthiĩ tũgĩcira nake Ona mbere ya twacemania. tũthiĩte kũu wa mũhu, tondũ tũkire haha nĩ tondũ wa mũgũnda, na twaigua ũrĩa tũrerwo nĩ wakiri, tondũ ona wathiĩ igoti-inĩ no watho ũyũ noguo ũgathiĩ gũkorana naguo rĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ twaigua atĩrĩ, kũringana na watho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gatiba ũrĩa wĩrĩga gũcainwo rĩ, nĩ atĩ mũirĩtu kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku nĩ abatiĩ kũgaya mũgũnda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Mary wanyu rĩ, kĩwatho na kĩhoto rĩ, nĩ abatiĩ kũgaya mũgũnda ũcio. Number 2, kĩwatho angĩkorwo ciana cia Ngũgĩ ciĩho, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathire kwa mĩrĩ wao, mĩrĩ wao nĩ arambĩrĩria process ya gwetha mũrũ wa nyina. Na nĩ akoretwo akĩenda ona gũthiĩ kũmwetha, tondũ kũmwetha borithi na athiĩ nginya redio-inĩ nĩgetha akorwo akĩanĩrĩrithia nĩgetha mamenye kana mũrũ wa nyina eho kana ndarĩ Ndarĩ ho. ho. But as per now, wa mũhu rĩ, kũringana na watho ũrĩa ũgĩtariĩ rĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩ abatiĩ kũgaya mũgũnda, na ciana cia ngui angĩkorwo no ciende mũgũnda, no cigae mũgũnda, nawe no wende kũgaya mũgũnda, tondũ itanya rĩa Wamũhu rĩkoragwo rĩ rĩrĩ, nĩ akoretwo agĩtindĩkwo mũno nĩ andũ a itũra, angĩ makamwĩta mũrogi, angĩ makaiga Njoyaga anake na athuri ene. Na nginya makamũcinĩra nyũmba. Hihi Wamũhu itanya rĩake nĩ rĩrĩ, no ende kwendia mũgũnda wake, nendia mũgũnda wake athame athiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa ekũhota gũikara. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio wa Wamũhu rĩ, nĩ possible atĩ no endie mũgũnda wake? Kwa kahinda gaka ti possible. Not unless abaire succession, no aigua ndarĩ na ndethi, no tũbaire affidavit ya gũcwea acwee atĩ ithe akuire rĩrĩa ndethi citaheanagwo, athiĩ agĩre marũa gwa cibũ, oke na search ĩyo, tũmũthondekere maratathi, tũtware igoti-inĩ, tũgayane mũgũnda ũcio maita matatũ, assuming tũkũgaya nĩ ciana ithatũ cioneka, mũgũnda ũcio ũgaywo maita matatũ, tume hau tũthi twethe thabĩ, mũgũnda ũcio ũtinangio icere ithatũ, anyita gĩcere gĩake rĩ, Hĩndĩ na ĩyo nĩguo kĩandĩkwo rĩtwa rĩake rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo akahota kwendia mũgũnda wake. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wakiri, kahinda-inĩ gaka Wamũhu rĩ na mũrũ wa nyina mationanaga ritho kwa ritho. By the way, ithe ti ũhoro wa matia Ritho mationanaga rũheni nĩguo. Mationanaga rũheni. Na Hihi nĩ kũrĩ- na tũtiĩranaga warũmwo. Ĩĩ, rĩu rĩ, ona matiraranĩria, nĩ kũrĩ na possibility nĩgetha magane mũgũnda ũyũ, ithe to nginya marĩ moke hamwe? Ona to nginya marehwo hamwe. Kĩndũ kĩrĩa tũkũbatara nĩ marũa tu ma cibũ ma kuga mũkui aratigire ciana ici ithatũ, tũthiĩ tũbaire maratathi igoti-inĩ. Ũrĩa ũtakaigua aiganĩrĩte rĩ, nĩ agoka igoti-inĩ auge ndiraiganĩra, tũtironana. Igoti-inĩ rĩtiaciumaga atĩ andũ matironana. Igoti rĩamuaga kũringana na ũrĩa bamĩrĩ ĩhana, either nĩ maronana kana matironana. Icio nĩ issues ciao. Gĩkuũ kĩa mũndũ no nginya gĩthitangwo, either family members nĩ marenda kana matirenda. Kugaga kĩwatho mũndũ akua abatairwo kũbairĩrwo succession ya haraka haraka. Ithuĩ hena ũndũ ũmwe ngwenda, wakiri, ũ understand nĩgetha ũmenye cira ũyũ harĩa ũrĩte. Niĩ kũringana na ũthuthuria wakwa, niĩ ta Ngũgĩ wa Karanja, hĩndĩ ĩrĩa twathire kwa kũrĩa tũkĩaria na Wamũhu, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na sister yake, mbara nene ya mũgũnda ũyũ, nĩho mbara ĩno ĩroimwo na gatagatĩ ga kũmenana, Wamũhu kũmenana na mwarũ wa nyina ũgwĩtwo Mĩrĩ. Maramenana nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ, tondũ sister yake wĩtagwo Gĩtarũ rĩ, oigĩte ũyũ nĩwe ũrogete brother ciake nĩgetha ahote gũkorwo akĩgaya mũgũnda ũyũ. Rĩu rĩ, rĩu mo oĩ ũyũ nĩwe ũrogete andũ acio nĩgetha akorwo akĩgaya mũgũnda ũcio. Hihi kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ena mbara nene mũno, tondũ ona andũ a itũra maraiga nĩ mũrogi. Ũcio nĩ sister yake aroiga nĩ mũrogi. Rĩu rĩ, gwake kwega nĩ kũrĩu nĩgetha atuĩke gũteithĩka, nĩgetha tũhote angĩtua gũteithĩka rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩu Wamũhu nĩ ambe etĩkĩre atĩ sister yake nĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũgaya mũgũnda. Number 2, ciana cia mũrũ wa nyina gĩkorwo ciĩho nĩ irĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo cikĩgaya mũgũnda. Tũgwĩka atĩa, wakiri? Hihi we nĩ ũretĩkania na ũhoro ũcio, wakiri, akwĩra atĩ sister yaku na nĩ abatiĩ kũgaya mũgũnda? Angĩkorwo nĩ akũbatara mũgũnda rĩ, nĩ kũrĩ igoti rĩa mbeca athitange nĩgetha tũcire nake ũguo tũraria na inyuĩ. Gwa kahinda gaka, nĩgetha Wamũhu ahote gũteithĩka, ona mbere tũbairĩte succession, no tũbaire maratathi mangĩ metagwo citation. Ũyũ a cite sister ũcio ũrarega mathitange gĩkuũ, na igoti nĩ rĩthiaga rĩkaheana nĩ ka application tu kanini ga gũthiĩ kũria igoti, niĩ nĩ ndĩrenda kũbaira succession ya baba, no arĩa angĩ aitũ rĩ, arĩa tũciaranĩirwo nao rĩ, matirenda gũka tũnyitanĩre tũthitange gĩkuũ. No he ũndũ ũmwe, wakiri, ndĩrenda ũnyite. Wamũhu etĩkĩtie mwarũ wa nyina ndabatiĩ kũgaya mũgũnda ũyũ. Na niĩ ndĩrakwĩra, Wamũhu no akagaya. Igoti ngwĩrire indo cia mũkui, igoti rĩgayagĩra ciana cia mũkui ciĩ ciothe na kũiganania. Ta tũtaũre kĩwatho rĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ wa Wamũhu kana nĩ wa ithe? Nĩ wa ithe, ti wake. Koguo wa mũhu no akiuga ndũkĩrĩ na na kĩhoto kĩa mũgũnda ũcio tondũ ti waku. Mũgũnda ũcio ti wake, Na niĩ nĩ wa ndĩrauga mũkui. atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio tondũ nĩ niĩ ndĩ kũu rĩ, na nĩ niĩ ngũrĩte rĩ, na mbeca icio ti nĩ ndanetwo rĩ, nĩ Samson Ngũgĩ rĩ, nacio icio ingĩ cianetwo Mary Gĩtaro 2000 rĩ, mũgũnda ũcio akorwo nĩ akwenda mbeca rĩ, nĩkĩo ndĩrauga athitange igoti-inĩ rĩa mbeca nĩ njũĩ gũkũ Mũrang'a rĩkuo rĩ, nĩ ngũka tũng'etherane nake, tũcire nake, tondũ ndũrĩte ndĩũrangĩrĩte kuma 1996 ndauma kwa mũthuri wonekana kĩhoto atĩ Mary Gĩtaro he mũgũnda angĩheo nĩ thirikari kana ingĩmũne rĩ, hĩndĩ ĩyo ndigagĩkararia thirikari tondũ nĩ ngamũria ciũria kana atigirwo nĩ nyina kana nĩ ithe. Wakiri rĩu ngwĩciria rĩu no igua rĩu kĩrĩa ũrĩa kũhiũhĩte ũyũ ndaragũagũa nake mwarĩ wa nyina ndaragũagũa no rĩu nĩ tũkwendaga rĩrĩ ithuĩ tũngĩhota kũmũteithia amenye ma ya ũhoro. Niĩ ndĩramwĩra na njĩra nguhĩ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ arutĩte mbeca, nĩ ageretie gũkũra mũgũnda ũcio, nĩ ageretie kũũ protect, nĩ aũikarĩtie, ti wake ona Niĩ ndirauga angĩũikaria. Nĩ wakwa, ndĩrauga nĩ wa baba wakiri atĩ nĩ waũ. Nĩ wa baba. No tondũ arĩa makuĩte rĩ, mwarĩ wa maitũ gũtirĩ ona nduru arutaga rĩ, na acoka agĩra 2000 rĩ, ndegete rĩ, nĩkĩo ndĩrarega na mũgũnda ngauga nĩ wa baba. Ndamũtũmanĩra oke tũgarũre rĩ, ona rĩu tũtigarũrĩte, ndĩracugurĩkana na maũndũ marĩkũ Macio. No gũtinda akĩarĩria na kũu akaugaga atĩrĩ, hĩ, mũgũnda rĩ wa mũhu nĩ ĩka ĩmwe wake na gwake na mũngĩkĩ mwarĩ wa maitũ, na nĩ ndahingũrithagio kwĩ rĩmwe ndetĩtwo kĩrĩa tata wa mũhu hingũra itakĩũĩ kana nĩ ũmwe wa gũtũmana andũ kũu. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ wĩciragia mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũmwe wa arĩa magũtũmanĩire ũke ũcinĩrwo mũgũnda nĩgetha wehere moe mũgũnda? Niĩ tondũ ndĩ mũhonoku rĩ, ndimwĩciragia, ndiagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciria, ona ndiagĩrĩirwo gwĩciria ũ kana ũ, tondũ acio mangoraga ũtukũ ndiamamenyaga. Rĩu rĩ, rĩu ngwĩciria rĩu kũringana na hau tũkinyĩte wakiri rĩ, ũndũ ũmwe tũĩ nĩ twathomithio wa mũhu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ amenya mũgũnda ti wake. Number 2, nĩ amenya mwarĩ wa nyina kĩwatho nĩ abatiĩ kũgaya mũgũnda, na number 3, nĩoĩ nginya igoti rĩtingiuga mũrũ wa nyina nĩ akuĩte matarĩ na kĩhoto gĩa kuga ũguo. Nĩ amenya tondũ ndo ndathoma oro kaũndũ. Na wacoka wamwĩra ciana ciana no nginya cingĩenda mũgũnda wa ithe no cinengerwo. Kau nĩ kaũndũ ndathoma. Kaũndũ kangĩ ndathoma wakiri nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha mũgũnda ũyũ angĩkorwo mũthenya ũmwe nĩ ũkagayanwo rĩ, ũyũ na mwarĩ wa nyina na angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ũkĩenda, no nginya maganyitana mathitange gĩkuũ. Gĩkuũ, yes. Koguo rĩ, wa mũhugu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio rĩ, we warega mũikare thĩ na mwarĩ wa nyũkwa rĩ, mũgakua mũtige ũgĩ na andũ angĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũkagayana, ũgũtũra ũguo. Koguo njĩra yaku ya kũgayana mũgũnda na mwarĩ wa nyũkwa nĩ maikare thĩ manyitane mathi mathitange gĩkuũ. Mathitanga gĩkuũ nĩgetha rĩu Mũndũ aheo share yake. Mũndũ aheo share yake. Rĩu angĩkorwo rĩu wa mũhu ũgũikara na ũhoro ũcio wĩ ngoro-inĩ yaku, ũĩ nĩ atĩ atĩ rĩu mũtangĩnyitana na mwarĩ wa nyũkwa, mũgũnda ũcio ũgũikara ũguo, na ona mũikara mĩaka igana, ona mũikara mĩaka igana atĩa, ũgathiĩ ũguo ũikare oro ũguo, na we ndũngĩhota kwendia mũgũnda ũcio. Ngoro yaku nĩ ĩiganĩra? Na tondũ niĩ nĩ njagagĩte rĩ, e kwa mũthuri we rĩ, niĩ ndĩ gwitũ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndarumire Ngai nĩgetha ngorwo ndĩ gwitũ. Nayo watho naguo nĩ ũrakũ protect. Rĩu niĩ nani wona watigwo ũguo rĩ, mũriũ wakwa arĩ ho nawe nĩ ekĩte ũhiki, aretwo Mĩrĩ Gĩtaro Kanyuĩra, na niĩ ndĩretwo Jane wa Mũhu Kĩmotho Maingĩ. Rĩu koguo rĩ, it's upon to her, so nĩ thĩna wake. Nĩkĩo ndĩrakwĩra. Mũgũnda ndũkoragwo nĩ andũ a nyũmba, tondũ niĩ ndĩna mũriũ wakwa nena ciana ciake. Nĩkĩo ndĩretĩkĩra Mĩrĩ Gĩtaro akorwo nĩ arenda mũgũnda athitange igoti rĩa mbeca ndatigire arĩ 5000, nĩgetha tũcire nake, nĩgetha ndĩhe hathara na auge arenda mũgũnda kana atigĩirwo nĩ mami wao kana atigĩirwo nĩ ithe. Ngũgĩ, kũringana na ũrĩa ndona, Rũciũ nona gũkũ ũrĩa gwakanire mwaki, rĩu ndĩrenda ũigue maũndũ ta maya. Kũringana na ũrĩa ndona, kamũira tũbairĩte succession, gũthitanga gĩkuũ, nĩ harĩ application ĩbairagwo igoti-inĩ. Ũyũ abaire, athiĩ abaire cira mũnini wĩtagwo citation, abaire cira auge nĩ ndĩrenda gũthitanga gĩkuũ kĩa baba, no arĩa twĩ nao rĩ matirenda tũnyitanĩre ndeto Niĩ nĩ ĩno. Ndathiĩte kĩrĩa advocate. Application ĩyo Niĩ nĩ reke nyambe Kĩa kũrĩki nĩgetha ũcoke ũmũrĩkie. Application ĩyo rĩ, twacaiti arĩa mararega gũka rĩ, nĩ makaheo thikũ 15 moke igoti-inĩ, ũyũ nake arũgame igoti-inĩ, igoti rĩmorie atĩrĩrĩ, baba wanyu nĩ akuire, na tondũ nĩ akuire rĩ, nĩ ndamwatha inyuĩ Gwa kahinda gaka wiki either maheagwo wiki 2 kana wiki 3, igoti rĩgathana wiki 2 igĩthira mũkorwo mũthitangĩte gĩkuũ. Na nĩ ndatha cibũ wa itũra rĩanyu amwandĩkĩre marũa ma succession, na wiki 2 mũkorwo mũbairĩte succession, na igoti rĩaheana order ĩyo, succession no nginya ĩbairwo. Wakiri, o tũgĩthiaga na mbere rĩ, haha ngona nĩ mahoya na nĩmo marabatarĩkana, tondũ rĩrĩ, tondũ rĩu rĩ, ona mwarĩ wa nyina ti atĩ nĩguo onake nĩ arenda mũgũnda. Onake nĩ arenda mũgũnda, ndaregete. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩ gatagatĩ ka wa mũhu na mwarĩ wa nyina rĩ, nĩ haro, tondũ mwarĩ wa nyina toguo ngũtarĩirie rĩiga ũyũ, ekaga maũndũ macio mothe tondũ endaga mũgũnda wothe ũtigwo nake. Ũguo nĩguo mwarĩ wa nyina etĩkĩtie. Rĩu koguo rĩ, rĩu onake rĩu rĩ, nĩ arenda share ya mũgũnda, koguo ndangĩka. Koguo rĩ, kĩndũ kĩmwe tũrabatara nĩ mamenye rĩu, hihi tũmũtarĩrie, understand atĩ rĩu succession ĩyo ya mũgũnda, rĩu wa mũhu ambe etĩkĩre kũringana na kĩwatho atĩ mwarĩ wa nyina nĩ abatiĩ kũgaya mũgũnda. Mũgũnda. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kana number 2, tũtingĩhota kuga tondũ mwarĩ wa nyina nĩ araigire nĩ egwetha mũrũ wa nyina, by the way. Na araiga nĩ egũthiĩ kũmwanĩrĩria guothe nĩgetha o acoke amenye ona mũrũ wa nyina rĩ ena share. Share. Ũtheri ũcio nĩ tũkwenda agĩe naguo nĩgetha hihi ona akĩrũa mbara iria ekwenda kũrũa rĩ, akorwo akĩrũa akĩmenyaga kĩhoto harĩa kĩrĩ. Kĩrĩ. Hihi hena kĩũria ũngĩenda tũkĩrĩkĩrie, hena kĩũria ũngĩenda kũria wakiri? Niĩ mũgũnda wa Ngũgĩ ndiregete naguo, no angĩkorwo mbeca icio Mary Gĩtarũ agĩrire rĩ, kĩrĩa Ngũgĩ no oneke anjokerie rĩ, niĩ ndirĩ na bata na mũgũnda wa Ngũgĩ ĩka ĩmwe na mĩtĩ 3, no wa Stephen Kĩragũ, ũcio nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ naguo tondũ nĩ niĩ ndutĩte ngari na ithandũkũ. Ĩĩ, na wakwa ĩka ĩmwe na mĩtĩ 3. Koguo Mary Gĩtarũ ndirĩ harĩa arokĩra. Rĩu nĩwona no arathiĩ akĩũroraga, no araikũrũka wega. Cira wa kũrehwo. Ĩĩ, wa Ngũgĩ angiuma na njĩra tondũ nĩo mena mũgũnda ũcio na makĩnyamũkĩra rĩ. Rĩu niĩ wa Ngũgĩ ndingĩrega naguo, no ciana iria tondũ mami wao athikirwo kwao rĩ, acio ndingĩmahe mũgũnda matuĩke nĩ magũthiĩ kwendia. Wĩna kanya igoti-inĩ okorwo nĩ cira naguo wa mbeca, wĩna kanya ningĩ kũbaira cira ũngĩ wa gũcokerio hathara yaku Ĩrĩa na mbeca thiĩte. ciaku, tondũ cira gũthitanga Rĩu niĩ nĩ gĩkuũ thiĩte na cira gũcokerio garama nĩ macira merĩ tofauti. Tũbaire ũbaire succession gũkũ, waigua nĩ ũkwenda kũbaira cira ũngĩ wa gũcokerio garama, igoti no ũbaire ũthiĩ uge ĩhĩ nĩ ndĩrenda Mũgũnda ũyũ. gũcokerio hathara. Koguo nĩ macira merĩ tofauti, gũthitanga gĩkuũ na cira waku we ũrĩa ũngĩenda uge nĩ ndĩrenda gũcokerio garama. Ũngĩthiĩ gũtarĩria igoti nĩ thiĩte hathara ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, igoti rĩkũiguĩre nĩ rĩkuga ũcokerio kĩ hathara. Na kuona gũkũ tũthiĩ na mbere, succession no ĩreka atĩa, no ĩrathiĩ na mbere nĩgetha o Ndarĩ mũndũ na marũa makĩhĩra nyũmba. Ĩĩ, advocate. Marũa mau moigĩte atĩa? Marũa macio rĩ, ndathiĩte kwa DV ngaruta 500. Rĩu nĩmo macio thiĩte nginya kũu kwa Ndethi, ngathiĩ kwa wakiri, ngacoka marũa macio rĩ, marũa macio marĩ bamĩti macio mahĩrĩire nyũmba, tondũ nĩ ndageretie kwĩrwo nĩ mũndũ anjigĩre ngarega. Niĩ nĩ thiĩte igoti-inĩ ngĩrwo, ngĩthiĩ kwa wakiri, wakiri anjĩrire hithe marũa macio wega mũno, nĩmo mũgũnda wa my father. Na nĩmo niĩ nyũmba yakwa gũcinwo rĩ, ĩcinĩtwo nĩ ũndũ ngĩtio kĩbandĩ, ngĩtio marũa macio, na niĩ ngarega namo tondũ mahĩrĩire nyũmba. Tondũ marũa macio korwo nĩ ndaneanire na kĩrĩa na kĩbandĩ rĩ, mũgũnda wa baba nĩ ũngĩgarũrĩtwo. Ĩĩ, nĩkĩo ndaregire namo. Kĩũria ngũkũria na kĩu gĩka atĩ andũ aya magwĩtagia ibandĩ rĩ, karĩa nĩ amendaga mũgũnda ũyũ wanyu? Nĩ agũri kana nĩ andũ Rĩu anyu? arĩa andũ a nyũmba acio makoragwo me hamwe na Mary Gĩtaro rĩ, manjiragĩra makauga atĩ mũgũnda wakwa nĩ ĩka ĩmwe rĩ. Mami mũkũrũ rĩu ndĩramenyire me hamwe na Mary Gĩtaro tondũ anjĩraga mũgũnda waku nĩ ĩka ĩmwe. Jane, nĩ wakĩigua? Na nĩ wakĩmũtho mũriũ wakwa. Rĩu niĩ ndĩrauga mũgũnda wothe nĩ niĩ ndĩnaguo, no wa Ngũgĩ ndiregete naguo angĩũka. Ona korwo no ngarũre, ndiragarũra atĩ mũgũnda ũcio ndĩrenda nyendie, njeherere andũ a Gĩtarũ arĩa makinyagĩra mũgũnda witũ, ngũre mũgũnda ũngĩ, Ngũgĩ angĩũka no ndĩmũne mũgũnda ĩka ĩmwe na mĩtĩ 3. Niĩ ndirarega na wa Ngũgĩ. No Mary Gĩtarũ no athitangire ngĩmũhe mũgũnda. Kũringana na watho agĩbatiĩ kũgaya mũgũnda ũcio. Ona akorwo nĩ watho, niĩ ngweterera athitange, akorwo kwĩ igoti rĩthitanganaga, tũng'eng'ane nake igoti-inĩ. Ahote kana niĩ ndĩmũhote. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ĩ kaĩ ũmenete mwarĩ wa nyũkwa atĩa we Niĩ nĩ nawe? njĩtĩkĩrĩte Ko mũmenire atĩa? athitange. Atĩ nĩ niĩ aretire mũrogi. Haha, korwo nĩwe wĩta haha ũguo. Nĩ atĩa Ingĩeterera hingĩrwo kahũrũ. No nĩwona icio nĩ mbara cianyu nĩ mwana wa baba wanyu. Aca nĩ ahikĩte na ageka ũhiki. Nĩ ekĩrĩte gĩcũhĩ. Koguo akinyĩre mũgũnda kwa nyaciarawe. Na igoti rĩheaga either wĩ mũhiku kana ndũrĩ Ti mũhiku. ũguo aragĩkinyĩra kĩ na ndokaga kũnjĩra ndanyumaga na thome akanjĩra Jane nĩ ndoka nĩ ndĩrenda mũgũnda. Atindaga akĩnjambia na kũu ũrĩa ndĩ mũrogi, ũrĩa itarĩ mũtumia mwega, ũrĩa ndĩ mũmaraya. Atindaga akĩnjambia nĩkĩ? Ndohe kĩremba ta gĩkĩ ndĩ nakĩo. Ahonoke, amenye kũhonoka kugĩte atĩa. Ĩwe ũrĩ o mũhonoku na nĩguo ũrũrire o nawe. Oh. We wĩ mũhonoku wĩ mũrũrũ ũguo. Ngoma ya mwĩrĩ yoka na mwĩrĩ ĩhũrwo na mwĩrĩ. Na kĩrĩ o harĩa kĩrĩa kĩngĩ kaharĩ. Ona inyuĩ- Kĩrĩa gĩtune. Ĩĩ ndũgecirie atĩ gĩtirĩ harĩa rĩrĩa ũraigua We, kĩrĩ we na thĩinĩ. sister yaku mũrĩ aheo ona inyuĩ ona no kũheo ũkaheo. Rĩu tondũ nĩ akĩhikire rĩ na ndaroka kũnjĩra rĩ wĩna your brother nĩ ndĩramenya wĩ wakiri angĩkorwo ndaroka gakwĩra atĩ my brother ke kanyamũ gaka ĩ na nĩ ndĩrenda kamĩthũne nĩ arakĩenda kĩndũ gakĩndũ gĩtagio na Ata- Egũgĩũka kũrĩ we na we tue Na mũhiki. ndũrahutĩka. Egũgĩũka rĩu rĩ tondũ mwene mũgũnda ene mũgũnda nĩ makuire rĩ na nĩ niĩ ndĩ kũu rĩ nĩ niĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe kanyamũ ngũgĩ akanyuma na thome akanjĩra ke kanyamũ gaka ũrĩe wĩtara Nĩ kũrĩa ndĩ mũhutu no kane kanyamũ Ĩni, ona ũmũthĩ no ngũgũikia kanyamũ ga kũrĩa. wĩarĩgagũkanjĩra niĩ korwo nĩ niĩ ũmenye nĩ kĩrimũ ingĩthiaga na tũindo kana akorwo nĩ kang'otore na akorwo nĩ ngiri ngamũhe ngamũra tumĩte ndemweni nĩwona kũrĩa ndirĩ na mũgũnda Mũndũ ekagĩra mũndũ ũmenyerere ndikwenda tũcire tũthiĩ twĩke ongo gĩkĩ mũndũ ũrĩa ũtwaragĩrwo kanyamũ nĩ mũciari wa mũndũ. Hĩ, Rĩu ekuaga mũgũnda niĩ ti waku. ngĩrĩ mũthĩni Ta rĩu ndingĩtwarĩra atĩ Ĩ, ngĩrĩ mũthĩni atĩ ndwaragĩre brother aca yakwa tondũ ndĩ kanyamũ. na thĩna rĩ niĩ ndauma kwa mũthuri wakwa ngoragwo na thĩna rĩ ũngĩakũhe your sister kanyamũ nĩkĩ Rĩu rĩ, wakiri ngwĩciria rĩu ngwendete ũke ũigue ũritũ ũrĩa twĩ naguo haha na as per now ũyũ ena ma ya ũhoro rĩu enaguo tondũ ithuĩ twendaga kũmũteithia amenye watho ũrĩa ugĩte na amenye harĩa megũteng'erania na mwarĩ wa nyina na amenye kũrĩa megũkinyanĩria. Rĩu koguo rĩ, nginya hau ũguo tũkinyĩte rĩ, ngwĩciria nĩ akorwo akĩmenya hihi ũrĩa kũngĩthiĩ ona angĩthiĩ igoti-inĩ ũrĩa watho ugĩte na kĩ, na nĩ akĩmenya atĩ angĩenda ona gũcokerio hathara no acokerio hathara. No rĩu thaa ici twĩ nawe tũikarĩte haha wa mũhu nĩamenya mũgũnda ti wake ei Eika. eiki Nĩ wake na ciana nĩ ciao. wake na ciana ciao. Koguo rĩ hau nĩ watũteithia mũno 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 mũno. Ngwenda tũrĩkĩrĩrie hena ũndũ ũngĩũria wakiri nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kana nĩ waiganĩra na ũguo iga. Niĩ ũguo arauga rĩ ndiganĩire tondũ ndauga atĩrĩrĩ onakorwo kũrĩ watho ugĩte rĩ atĩ mũndũ ahe mwarĩ wa nyina mũgũnda rĩ na matiraranĩria rĩ niĩ ndĩ Jane wa Mũhu ndetĩkĩra Mary Gĩtaro athitange igoti rĩa mbeca itanakua ndakagie mwana wakwa tũng'etherane nake ĩke we mwe araugire atĩ nĩyo yakwa rĩ athiĩ augĩre igoti-inĩ. Haya wakiri, ngwĩciria ũhoro nĩ twamũnengera na enaguo na kwĩna andũ hihi marakorwo magĩtwĩrorera hihi na no nyende wa address kaũndũ gaka ona wa mũhu arĩ o haha. Andũ makoretwo makĩrũĩra mĩgũnda na makaiga rĩngĩ sisters ciao matibatiĩ gũkorwo makĩgaya mũgũnda hihi no nyende warĩrie andũ ta acio hihi nĩ kũrĩ na ũhoro ta ũcio na ningĩ hena andũ meho na aciari rĩ nĩ makuire andũ ta acio aciari makuire rĩ marabatara kũgaya mũgũnda rĩ hihi mabatiĩ kũhũthĩrwo mũtaratara ta ũcio. Mũndũ arĩkia gũkua na nĩ atiga indo gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya kuona indo icio tiga gũthitanga gĩkuũ kĩa aciari ao mathiĩ igoti-inĩ okorwo matikũhota kũiguithania ũrĩa mekũgaya indo icio igoti nĩrĩo rĩmatuithanagia na igoti finally riugaga andũ mekũgaya o gacere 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 kũringana na ũrĩa maigana equally. In our society nĩ kũrĩ na karũgweto gakoretwo gagĩthiĩ wakiri gwatuĩka atĩ hihi mũirĩtu angĩkorwo nĩ ahikĩte ndabatiĩ kũgaya indo cia baba wao hihi watho matukũ-inĩ maya ũroiga atĩa? Kũhika ti kuga nĩ watiga gũtuĩka mwana wa mũkui. Koguo ona wahika bado ũrĩ o mwana wa mũkui na ũngĩenda share nĩ ũgũka ũheo ya share ya baba wanyu no ta unless ũthiĩ uge atĩrĩrĩ igoti-inĩ niĩ ndikwenda share ya baba ndĩ mũhiku hĩndĩ ĩyo no igoti no rĩage gũkũhe no ũngĩthiĩ igoti-inĩ uge nĩ ũrenda share ya baba either wĩ mũhiku kana ndũrĩ mũhiku igoti nĩ rĩgũkũhe. Yes. As tukĩrĩkĩria wakiri rĩ hi kesi ithe wa mũhu rĩngĩ akĩendaga na rĩngĩ atekwenda rĩ hihi ũrona ta kesi ĩno yao nĩgetha mateithĩke hihi mangĩka atĩa tũgĩ conclude? Niĩ kũringana na woni wa kũrĩa ingĩtara wa mũhu atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere agĩrĩirwo nĩ kwamba kũnyita nĩ atĩ mũgũnda ũcio ti wake nĩ wa mũkui na ciana gũtirĩ Gũtirĩ mwana ũheanaga kĩndũ kĩa ithe. Gũtirĩ mwana ũngĩhe mwana ũngĩ kĩndũ kĩa baba wao. Na tondũ indo ici nĩ cia baba wao rĩ, ũyũ ndangiuga nĩ ekũhe ũrĩa, ona ũrĩa ũngĩ ndangiuga nĩ ekũhe ũyũ. Gũtirĩ wĩna right ya kũheana kĩndũ kĩa mũkui. Indo cia mũkui iheanagwo nĩ igo. Koguo tũngĩkorwo twĩ brothers niĩ nawe rĩ, na tũrenda kũgaya baba haha rĩ, ndingiuga atĩ nĩ niĩ ngakũhe, onokorwo nĩwe mũkũrũ, ndũngiuga nĩ ũkahe. Baba arĩkia gũkua, ũrĩa ũka ithenya-inĩ rĩa baba nĩ igoti, na nĩ igoti rĩgatũhe. Koguo ndirĩ na right ya kuga nĩ ngakuma na nĩ ngakũhe. Yet indo icio rĩ, citiandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa kana cikandĩkwo rĩtwa rĩaku. O ũrĩa wĩna right ya kũgaya baba, noyo ndĩna right ya kũgaya baba. Koguo sisters aya erĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya indo ici ti ciao, nĩ cia baba wao. Na indo ici ci cia baba wao rĩ, na tondũ nĩ mũkui rĩ, igoti rĩgũka ithenya-inĩ rĩao rĩhe ciana cia mũkui in equal share. Yes. Hihi nĩ njũĩ nĩ tũkana na maũndũ maya mothe, na hihi wakini weka wega nĩ gũtũhe ũtheri ũcio tũgĩe twĩ naguo, nĩgetha tũtigatuĩke atĩ twarekeria mũtumia ũyũ atarĩ na kĩhoto kĩu ũguo. Hihi mawĩra maku ũrutagĩra mwena ũrĩkũ tũgĩũka harĩ we rĩu? Mawĩra makwa ndutagĩra Murang'a taũni, harĩa hakuhĩ na NHIF, na na nĩ thiaga Thika, ndĩna ka branch kũu. Koguo ndutagĩra Thika na Murang'a. Yes. Hihi tondũ ndĩramenya ona kwĩna eroreri aingĩ mũno hihi mangĩenda kũria advice yaku ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda, kwĩna andũ aingĩ hihi mangĩenda kũmenya hihi njĩra ĩrĩa tũkũgera, hihi no mahe namba yaku atĩ mũndũ angĩkorwo wĩna ũndũ angĩenda mũteithanie nake, kana cira oro wothe, kana hihi wa mũgũnda kana kĩ, kana ona mũndũ no ũngĩenda gũthathaũkĩrwo mũno makĩria, hihi no ũtũhe namba yaku? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra no angore na namba ĩno, 0701 438 611. Mĩcokere Ũngĩhũra o rĩngĩ. namba ĩyo nĩ ũkũnyita. Mĩcokere o rĩngĩ. 0701 438 611. Na njĩtagwo Gĩthĩga Kĩmani, na ndutagĩra bamu ĩgwĩtwo Gĩthĩga Kĩmani Advocates. Yes. Thank you so much, wakini, tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ njũĩ ũyũ e sawa, ũyũ nĩ ekũ understand, egũthiĩ akĩ understandaga maũndũ tondũ noguo gũkĩrĩ. Tũgacokia ngatho mwĩrori wakwa o ta ũrĩa wakorwo ũkĩigua rũgano rũu. Ithuĩ tũrendete gwetha wakiri nĩgetha ahote gũkorwo agĩthathaũrĩra wa mũhu, tũtigakorwo atĩ no ciũria tũramũria na tũtiretha kĩhoto. Na ngwĩciria kũringana na wakiri nĩ wakorwo ũkĩigua na nginya hau ũguo tũkinyĩte, wa mũhu ena ma yake, na wakiri nĩ ageria gũkorwo agĩtũthathaũrĩra. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia nĩgetha hihi tũmenye ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩteithia andũ aingĩ mũno, wakiri, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena mbara nyingĩ mũno, na nĩ tũkũgeria harĩa tũgũkorwo tũkĩmateithĩrĩria. Twagũcokeria ngatho cia mwanya, nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria. Mũgĩkũyũ oigire watho ũmunyaga kahũa, na agĩcoka akĩongerera akiuga atĩrĩ, kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa mũhu, na wakiri nĩ atũtarĩria makinya marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo, na ngwĩciria rũgendo rũu ruothe nĩ watwana hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ ha wa mũhu amenye kana nĩ ekwenda gũthiĩ na mbere na haro, kana hihi akorwo akĩmenya hihi kũrĩa ekwenda kũrora. Ithuĩ tũgũthiĩ tũkĩgeragia ũrĩa tũkũhota, na mũico no tũrĩkĩrĩrie oro wega. Twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-comment na ũgĩ-share, na tũgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ngai akũrathime na agwĩke wega o nginya hĩndĩ tũkona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigire kĩndũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbare ya marigũ. Nĩ thayũ.